na tondu nitwacokereria oro ringi na Madam Monica ndira twari horo wigie ukinyaniru wa kimeciria kana ugima wa kimeciria na muthenya wa ira uria ndakorwo ngigutariria urari World Mental Health Day ni muthe urari wa gukungwira kana kuririkana horo wigi ugima wa meciria guku bururi-ini no na nja ya bururi wa Kenya ni thiini wa thi yothe na tukorwo tukinyitanira hamwe nake nigetha tuhote kumenya atiriri hihi niki tubati gukorwo tugika nigetha tukorwo tukirora na gukorwo tukirora maundu maitu ma ukinyaniru wa kimeciria na gukorwo turi akinyaniru kimeciria na gukorwo tukiga meciria maitu mari sawa na kio haha rucini rwa umuthi. Karibu sana Madam Monica. Thank you muno Wanjiku, thank you muno mwiroreri mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangi Ngai atuhe na nigetha tukorwo tukiaraniria. Njĩtagwo Monica Kariuki, ndutaga na gĩkundi gĩtagwo Early Ministry Counseling and Therapy Center, tukoragwo mwena wa Dagoretti Corner, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka kĩheo matuheaga na nigetha tugakorwo tukiaraniria nawe mwiroreri na nigetha tugathiĩ na mbere kuhiga na nigetha tugathiĩ na mbere gũikara wega. Asante sana. Na muthenya wa umuthi turaria uhoro rigi uria tungihota gukorwo tukirora self care. Nitawo self care na gĩthũngũ. Self care nigetha tuhote gukorwo tukigacirithia ukinyaniru witu wa kimeciria kana ugima wa kimeciria. Niguo nĩ thank you muno mwiroreri riria tukwaria uhoro wa kurora meciria maitu maikare mari mega. Andu meciragia undu uria wa mbere ukaga thiini wa meciria ma mundu ni atiriri ni kurwara meciria. Njuge gutire mundu tagiriire gukorwa kirora meciria make wega. Yes. Wagiriire kurora meciria maku ni undu wa ki tondu ithuothe ni tuhetwo meciria. O mundu wothe ni areciria koguo ti ati uria murwaru tutige gu confuse ndeto ya kurora meciria maitu wega na murimo wa meciria. Icio ni indo igiri tofauti muno. Mundu wothe ni agirire kurora meciria make wega. No uyu nake murwaru ri nake riu ni egukorwo akirora meciria make kana akirorwo tondu uyu murwaru nake ri ndegukorwo ringi akimenya koguo ringi egukorwo akinywa dawa egukorwo agithie therapy egukorwo akiariria mundu mundu maratwarana nake na nigetha ajie gucenjia mitugo yake. Njuge uhoro wa meciria ni undu wa mundu wothe akorwo akirora na tutikage gukorwo tugitigira twaigua mental health tugatiga gwiciria ati ni ari arwaru tukamenyaga ni we na nie nigetha tukorwo twina ugima mwega wa meciria. Na njuge atiriri undu uria wa bata muno ri uhoro wa meciria ri ni kiria we wiciragia kiria we wiciragia ri nikio gitumaga wiigue uria uraigua uria ureciria affectaga uria uraigua no uria uraigua ri niguo kwanjia gwika undu njuge na githungu nigetha hihi mundu anyite uria ndiraiga your thought uria ureciria affectaga uria uraigua feelings ciaku. After feelings ri ugeka behavior na mutugo uyu ni mwega kana ni muru. Kugo tukeria uhoro wa kurora meciria maitu ri turarora atiriri mundu uyu ereka mitugo eno niki mundu uyu tondu tukoretwo tukeria uhoro wa family life na tukaria uhoro wa ihiko ri mundu uyu ahuraga mutumia wake niki mundu uyu acokagiria muthuri wake uru niki mundu uyu aregaga kuhe andu gitio niki andu itura ati weri ona gwake gutingingirwo ni uria gikoragwo fire akoragwo akiariria nduru mundu areka ka mitugo eno niki areka maundu maya moru niki areka tondu ndambite haria meciria make gukorwo me healthy na niguo turaria muthenya wa umuthi ati twanjiririe na meciria maitu makorwo mena ugima mwega makorwo maikarite wega na nigetha ona mitugo iria tureka thiini wa bururi ri kana itura ri ikorwo miega na ndauga tutige gwiciria uhoro wa ndwari ya kurwara meciria twari uhoro wa maundu ma kawaida. Tari maundu ma kawaida ithu ya Kenya urathie na matatu ukakora ugakinya mundu tu mundu agakuruma na ringi ndukwendaga ugathie ukari hafea kana ukauga ndiuma na fea njiganu ukageria kwari ukona mundu ucio ni akuruma no ndanamba guguthikiriria ukona mundu ungi guikaranitie nawe tondu ni watuika ni waga ciringi 10 mundu ucio agacoka muhuko agakurihira ki ciringi 10 no na riu mundu ucio ri ni arakurora wega na njuge atiriri
theme ĩrĩa ĩrarĩ kuo mwaka ũyũ ĩraragia atĩrĩrĩ ũhoro wa mental health day na nĩ mũthenya wa ira ĩraugaga make mental health and well-being for all global priority atĩ ukorwo wi undu wi mbere muno ati andu maikare na meciria mega we urori ucio mwi nake na tugaga we wi support system ya mundu uri ungi we muratwarana na mundu matatu-ini we uraikarania na andu muci uraikarania na ciana ciaku uraikarania na andu itura umake priority we utigage gukorwo ni we urathogotha andu no we ukoragwo ni we urathondeka na ni wari uhoro wa self care Ndija Wanjikũ twari uhoro wa self care turari uhoro wake ni we mwenyewe we urerora atia we individual tondu kwi maundu tutangikirwo ni mundu uhoro wa gwiciria uri ureciria ndikimenya tiga wikire kamutugo behavior nyone atiriri nduneka kaundu ta uri ingiciria ndikimenya wina gathina kuguo ni we wiiturure wiarie angikorwo wina thina ri uteithio ni andu aria muikaranagia nao angikorwo ni uhikite uteithio ni muthuri waku angikorwo ni uhikite uteithio ni mutumia waku okay atondu ha ni wagweta uhoro wigi kiria mundu areciria ni gitumaga aigue uria ara act ka uria araigua thini wa mwiri wake ni ukoragwo we affected na kiria areciria kuonania uhoro wigi meciria ma mundu ni kindu kia mwanya muno riria mundu areka maundu make hihi ungitwaririo horo wigie meciria maria kiria mundu areciria ni kitu fati ukorwo tugiciria muno in a positive way gete ko affect uria mundu araigwa tondu he kiria mundu ena meciria maingi kana ena wingi wa meciria tugete ni kiria tugaga stress he ria affectaga mwiri waku ugakorwo one ni uraigwa butterflies ni uraibanda kwina uria tugaga ti we bloated it is true hii kitu fati uko tugiciria muno in a positive way gete ko affect miri itu okay thank you muno ni undu wa kiuria kiu na ndirenda gucokera muno ngauga atiriri turarora meciria maku na meciria maya ri nimo maratuma wigue uria uraigua na nigetha waigua uria uraigua ri ugeka mutugo kana uke behave ka undu mekuga atiriri he na nyina wang'ania ri agatiko ici ndareka mitugo mega na ithe wang'ania ri ai thiko ici ri ona uria araria ri citori ararakia mbere njuge ni wega gutuika positive na maundu ni marituhaga twi guku bururi-ini ona thaa ici tutirakiaria uhoro wa irio uri ikigite koro tukaria uhoro wa mawira ni magite kuguo no turigiaga na stress na tutiguikara tutari na stress tondu gutire mbeca njiganu uria wina milioni arenda milioni 2 uria wina ngiri igana rimwe arenda ngiri magana meri uria wina ngiri 10 arenda kuongerera kuguo gutire hingo tugaikara tutari na ma stress no mariukaga no uria we ukuoya undu uria uraguka ri kana ma stress mari uragerera ri niguo wina bata muno uroya undu uyu tari muico wa thi kana uroya undu uyu ukiuga atiriri ni ma ni guthuku ni magutire na mbeca njiganu no ni ndiretikia ni gukwagira kuguo we uria kuoya kiundu giki positivity urio kuya positive ukionaga atiriri tigutira turathira onokorwo mutu wina goro no kuriagira onokorwo gutire na mbura ithu wira witu ni kuhoya Ngai nigetha turehere mbura na nigetha kugie materere kugie thukuma kugie maundu tugatiga hakuonaga atiriri ati ni gwathuka na tukiuga tukiaria uhoro ucio wa positivity ri ni nginya maundu maria maitu make mucie mwana waku ndanahituka cukuru undu uyu uraguthumbura atia tondu ciana gwa cukuru igacokera na igeka wega ciana gwa cukuru igathie college ona teno ya GWELS ona ringi on matiahitukite muno na magoka na makagia grade ona njega muno tondu riri he undu ringi wathumburire mundu akirega gwika kigerio kana guthomera wega kuguo ti muico wa mwana uyu waku we muciari ati tondu gutinathie wega kana mwana waku ni anjirie kunywa mihadarati ni anjirie kunywa fangi ni anjirie kunywa njohi we ugathumbuka meciria maku ukona atiriri ta gutari utheri wega ni kuhoera mwana uyu kwariria mwana uyu na kurora uria ukiteithia mwana uyu njuke atiriri maundu maria matuthumburaga meciria maitu ona ringi ti maitu ithu enyewe tuthumburaga ni aria turaikara nao okorwo ni family family iria andu aria twi nao mucii okorwo ni ciana citu okorwo ni aria tuciaranirwo nao riu haha we individually nikio turaria uhoro wa self care we individually woyaga maundu atia makurituhagira atia na andu matihanaine njuge haha Wanjikũ gutiri andu eri mahanaine kwi mundu urituhagirwo ni kiundu ona ndangihota gwiciria undu ungi
kwe mundu nake ni ahotaga kuoya ndeto na ekamuhuthira koguo maundu maya mothe mundu emenye na nigetha akamenyaga atiriri nie njoyaga maundu atia nie ni ndituhagirwo ni maundu kana ona matwa kundituhira ni thiangaria na mundu na ngateithika. Asante sana. Na tondu ni maundu matiganite maria tungihota gukorwo tugika nigetha tukorwo tukirwa ukinyaniru witu wa kimeciria na ugima wa kimeciria. Hihi ni maundu mariku ungitutara Madam Monica gukorwo tugika nigetha kwambiriria kwirora that self care ya tikarware mirimu ya kimeciria tutikinye hau hakurwara nigetha riu tukorwo twina ugima wa kimeciria niguo undu mwega muno na ni undu wiragwo o mundu ena murimu uriku kana uriku ati ni wagiriire gukorwo gika exercise mwiri waku utige kuiga o hau ni tugiona nduri wira ana ni ugiaga kaofu na ni ukoragwo na mathaa ma rucini na ma hwaini uhoro wa gwika exercise mwiri waku kurekania na gwiraga njaragiria tumia ringi na gukwapa matacia PCA makanjira atiriri ndathie ndari mambere igiri ni njikite exercise no njega uhoro wa mbere igiri no wega no ndirari uhoro wa exercise iria ugwicokaniriria wikire nguo cia mazoezi wikire iratu cia mazoezi na wanjie gwika mazoezi riria gwika mazoezi ri na njuke atiriri haha ndungi separate mental health na mwiri waku physical riu koguo riria ureka mazoezi ri ugiciria ati ureka ni undu wa mwiri waku ikare wi mwega ri ona meciria maku ni maragira tondu uranje kugia indo ingi tucietaga ciukaga cikarehe gikeno undu ukuiguite wi muritu ri ukaigua ni wakena ukaigua ni wakeneruruka ukaigua ni wa relax koguo uhoro wa mazoezi ni mega na twiragwo atiriri ni aria mekite uthuthuria ati mathaa 3 wiki okorwo ni kwenyera wenyeraga igwika walk mathaa 3 wiki we enough uguo ni kuga no woe ta Monday woe Wednesday na woe Friday thiko ithatu tu ithaa rimwe ugeka mazoezi na mazoezi maya ni mangi ni ta mariku kwi andu moi gutuvira magagituvira no ugure kamukwa kana ugitue kamukwa ithuo na ndireciria tene ni twakiguraga tumukwa ite gutikire indo twarugaga nacio ona withondekere kamukwa uthondeke kaundu kamukwa gaku urugage ukaruga uguo ithaa rigima ukihumukaga riria weka uguo ri ona meciria maku ni ma relax ucio ni undu umwe undu uria ungiri andu ni mamenyerete uhoro wa thimu muno mundu okira rucini ri thimu arenda kuigwa atiriri ni ate kurathie na mbere ringi ona ngi marakirora traffic na magakirora ni ate kurathie na mbere ti uru no we wokira ri undu wa mbere ri nigetha meciria maku makorwo memega ri ni wega muno ona ta ithue tu uhoro wa mwathani kugia na ihinda ria kuhoya kugia na ihinda ria guthoma Biblia kugia na ihinda ria gucokia ngatho tondu ni muthenya ungi wona utari wona no menye muthikiriria na mwiroreri ti alamu igukagiria rucini ni ngai ugukagiria rucini ru ngai wagukiria rucini wokira rucini abo mucokerie ngatho abo mwire no wakenio ni muthenya uyu ukagia na ki positivity kuma ndagika iria wokira rucini no riria watengera kwi WhatsApp riria watengera kwi messages ugukorana na ndeto ingi itegugukenia na no news thiko icio na cikuo ndito muno riria wathikiriria ndeto icio na ni kiundu kiria waingiria thiini wa meciria maku rucini ri muthenya waku hiko ugukorwo utari na gikeno ugu ikiuga undu wa mbere ni gutiga kwamba kuhuthira thimu rucini ukamba kugia na ihinda ria ku reflect ria ku meditate kuona wega wa Ngai kuhoya Ngai nigetha muthenya uyu waku wothe unengere moko-ini ma Ngai uria munene no Ngai ni munene na ni oikinya muthenya waku ugutinda atia no wa munengera tu ugukora maundu maya mangi mothe ni mekwagira koguo tutige maundu maya gukorwo na thimu rucini na andu angi ona maroraga thimu ona gutari kurakia fiu koguo utherio wa thimu urarora ona gutari kurakia fiu thaa 9 thaa 10 ri riu no wanjia guthukia meciria maku no wanjia guthoma messages ona ringi ukwenda gucoka toro no ona kwi andu mokagirwo rucini kana utuku guthie kahinda handu ha mundu athie kahinda acoke toro akoya thimu riu ni ingirire Facebook riu ni athire YouTube kuranete kurathie na mbere gutikire na tweet na maundu maya mothe Twitter na maundu maya mothe koguo twimenyerere uhoro wa thimu ni njega no eke tucihuthire
uria ciagereire na nigetha meciria maitu makoro me healthy. Na horo wigi toro madam Monica no twari horo wigi toro tondu ndiguaga toro no tume mundu akinye handu hakurwara meciria tondu ndarakoma uria kwagirire tuge mathaa maria magirire na hena angi makomaga muno hihi kwagirire mundu koma muno na aya angi aria matakoma tuge arakoma ithaa rimwe kana mathaa meri na tondu aingi makoragwo makiaga toro ni undu wa stress stress no icungiriria mundu gukorwo akiaga toro twari horo wigie toro njuge toro ni mwega na Ngai aheaga toro aria endeire na Ngai ndagitwendete ithuothe ni wega kukomaga na tugaga mundu mugima ni akome mathaa mugwanja mathaa manana na magithie thi muno mathaa matandatu ni wega kugia na karutini ga gukoma ti gukomaga ati oriria weciria riu ni gukoma gia na karutini gya gukoma o kuma haria ni wauma wira kana uria watinda ugika uriaga thaa cigana gia na karutini gwakure uria thaa cigana we wa kuria na tukaga kuria tene ni kwega na aria matuthomithagia nutrition matwiraga kuria tene ni wega kuria thaa igiri kuria before thaa ithatu na kuria ona thaa imwe gukoragwo wi undu mwega muno nigetha ndagika iri urathie gukoma korwo koma thaa ithatu kana thaa inya ri mwiri waku ri ni relaxete irio icio ri ni cianjirie kuhuthika ni cianjirie kurutithio wira uria ciagereire kurutithio ni cianjirie guthio koguo ni wega kugia na routine njega ya gukoma na ni wega riria wauga ni gukoma guthio riri ni gukoma ti guthio riri ninge kuoya thimu iria twari horo wacio handu ha guthio gukoma ri urathie gwika atia ninge kuoya thimu na ni ithuĩ uririkane ni ithuĩ tuthiaga uriri ti uriri utukoraga koguo ni we uroya makinya ugathio riri kana ukinya makinya meri ukaingira uriri waku kana ukinya makinya matano kana uthiaga upstairs we ni we ukoraga uriri koguo wakora uriri ri wathie ri ugakoma na wakoma ugakoma biũ ona kana toro nduroka ri ni wega kugia na ihinda ria kuga riu ni ndoka gukoma hoya ni wega ni tutingitiga horo wa kuhoya nigetha Ngai akuhe toro mwega nigetha ugie toro wina kihuruko na nigetha wirekererie moko-ini ma Ngai ona korwo toro nduroka kwi angi maugaga ni ndageire miaka kwi atumia akuru manjira na thuri ati me miaka iri etaga itanaga toro ni wega we waingiro toro ri ukageria gukoma tondu na tutimenyaga riria tukomaga we wikoraga ni waingiro riri ugacoka ugekora ndagika ino ingi ni rucini kuguo na ndungimenya ukomire ri kana ni kahinda kariku utauma toro kuguo uhoro wa guthie toro ti wa kwanja gwiciria gwatinda atia tondu no uthie toro na ndukome wathie gwiciria atiriri ni maundu maria utaneka me wega maundu maria matanathie wega ndiru itanaingira muthenya mothe ko ti kwa gutinda ugiciria uhoro wa ndiru wicirie ndiru utari uraingira uriri nigetha waingira uriri ukome kuguo kuria uriri ti kwanja guthondeka ndiru nginya cia rucio kuria ni kwa guthie gukoma ugathie ugakoma no ka relax na maria utanahota ku achieve ri tondu maingi turoraga maundu negative uria ati ciringi itanaingira wega uria ohiteirio ni mundu riu no thire kuria gukoma ri abo wohere andu abo tigane na andu riu uririkane ni kahinda gaku ga gukoma na wathie ugakoma tiko thie ninge gwikira thimu na ciana citu ni ireko muno ni guthie kuoya ati thimu riu ninge ni aranjie ku update kurora gwatinda atia asa eka maundu macio tari uraingira uriri na nigetha riria waingira uriri ugathie ukakoma njuge atiriri mwiri waku ndukumenya niki kiratuma urege gukoma kana ni stress we nacio kana ni depression we nacio kana ni murimu wa meciria we naguo mwiri waku uguthie ugithogothanaga kuguo kaundu karia karaguthumbura ri ndiru nako okorwo ni ciana kana mundu ukuhiteirie ndiru no horo cio ariria mundu cio kuhiteirie nigetha wathie haria ari ugakoma utige gutinda ugiciria kana kwirehera stress iria we nacio angikorwo ni kurwara we murwaru ri murimu uriku kana ni wa meciria kana ni murimu ungi nyua ndawa kurigana na uria ndagitari arakwira na angikorwo toro ni ukiagire ri ndugithio na kwiri ndagitari nigetha mwaranirie akwire atiriri wagireire gwikaga uu wagireire kunyua ndawa eno ikahinda gaka na nigetha wanjie gukoma wega kuguo tiga gukoma guikara na thina waku wa kwaga toro thie kwi ndagitari na nigetha umutaririe ucio niwe wina ugi wa gukwira atiriri ungika atia nigetha uhote gukoma thengi muno niguo ni wahuti horo wigi exercise niguo wigi gukoma eka undu kagita ku relax yes riu ndureka exercise na nduri wira-ini niguo ume relax niguo hihi ni guteithagiriria gukorwo ukirora meciria maku the self care
turarĩrĩria ukorwo rĩu relaxite reciria maundu ma wĩra reciria ciana ta wewe na ciana niguo wĩra muthuri rĩu relaxite na nĩ atia tũngĩhota gũkorwo tukirelax nigetha gũkorwo tukihoreria meciria maitũ tutigakinye hau hakurwara njuge andu marelaxaga na njĩra itiganĩte kwĩ andũ twaranagĩria nao atumia no ni ndigĩtĩkanagia nao mũno makanjĩra atĩrĩrĩ niĩ kũrelax kwakwa nĩ kũrega gwĩthamba kuma rũcinĩ ngethamba thaa 11 kũu nĩ kwa mũndũ ũcio no niĩ kũrĩ niĩ njũĩ kũrelax rĩ nĩ gũthiĩ gũkorwo ndĩthambĩte ngekĩra wega ngehaka ka lipstick gakwa wega rĩu kũu kũrĩ niĩ nĩkuo kũrelax kũguo ũcio rĩu ũiguaga egwĩkĩra ndera ciĩtagwo ndera atĩ egwĩkĩra ndera atige ũguo age gwĩthamba atige gwĩka thĩ aikare relaxĩte no wega angĩkorwo ũguo nĩguo gũkenagia no niĩ njũĩ gwĩthamba ndĩthondeke wega onokorwo ngũtinda mũciĩ ũguo rĩ ngĩerera kũu nja rĩ ngakorwo relaxĩte niĩ ngĩigua ndĩ mũtheru ngĩigua ndĩrĩ o kuo na ndĩrĩ o mwega rĩu kũguo kũrelax andũ nĩ moyaga maũndũ matiganĩte no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ nĩ wĩigue meciria maku nĩ marelaxire ndũrĩ na iũndũ na maũndũ ũkuanĩtie no ro wa gũceracera arĩa mena nja kwĩrorera tũmahũa niĩ thani nĩ nyendete mahũa mũno compound ĩna green kwĩrorera tu nĩ gũthikĩrĩria ona nyoni nĩ andũ matithikagĩrĩria ona matiguaga nyoni nĩ ũrĩa twatuĩkire busy ona mũthenya ũrĩa mawĩ off ndũngĩthikĩrĩria ũigue atĩ kwĩna tũnyoni tũragamba na kũu nja ũthikĩrĩrie uge atĩrĩrĩ haiya na Ngai ombĩte nginya tũnyoni imagine ũkona mawega ma Ngai warora mũtĩ ũguo ũkona nĩ green na ũgacoka kũririkana ona gũtirĩ mbura rĩu mũtĩ ũyũ rĩ ũraruta maĩ kũ kau nĩ kaũndũ positive ũkwanjia gwĩciria ũhoro wa wega wa Ngai warora green kũguo ĩkĩ gũcaria maũndũ manene tondũ ithuothe tũtikũhota gũthiĩ gũtubĩra Mombatha ithuothe tũtigũthiĩ nja wa bũrũri ũguo nĩ kaũndũ kau gaku wĩnako kanini gaca kau gaku rĩrĩa ũrathiĩ hau nja ũranjia kũhata ũguo kĩinaga karwĩmbo niĩ ndakenagio nĩ andũ atene mũno marutaga tũwĩra twao makĩinaga ũkona mũndũ ona ndarĩ na stress rĩu stress nĩ ciumire tondũ naguo twĩragwo atĩ rĩrĩa ũragoca rĩ nake Ngai agoka presence ya Ngai ĩgoka koguo aya marutaga mawĩra mao magĩtemaga mĩtĩ magĩcokagia ngatho makĩinaga karwĩmbo ũkona kwĩna relaxation ya mũthemba ta ũcio arĩa angĩ anini meciragia relaxation nĩ kuoya thimũ nĩ wega kwĩhe ndagĩka ũkeĩra atĩrĩrĩ ndagĩka cigana ona ndikuoya thimũ ndagĩka cigana ona ndikwamba gũthoma Facebook nĩ kwamba kwĩhe me time ũkageria kũrelax no korwo nĩ taniĩ mangathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkangenia ũngĩrĩ enda kũmeditate na kĩ na gũkoma ũguo tu thĩ angĩ mendaga gũthiĩ nja magathoma kabuku agathiĩ akarelax handũ nja kamũtĩ-inĩ agathoma mbuku ũngĩ okorwo no mbuku no Bible agathiĩ agathoma koguo eke tuge njĩra cia kũrelax nĩ nyingĩ no tũtikarelax na njĩra itarĩ njega ona gũkoma no kwega no nakuo gũkoma gũkũ rĩ ũrakoma mahinda marĩkũ tondũ rĩu rĩ kũringana na ũrĩa mathĩna makĩrĩ kuo na no mũhaka tũrute wĩra rĩ ũrakoma mathaa marĩkũ tondũ rĩu angĩkorwo ũtwaraga mwana cukuru rĩ ũgacoka ndaranaria na andũ tacio atwaraga mwana cukuru agokĩra akaharĩria mwana na famĩlĩ yake thaa ĩmwe agĩcoka nyũmba ũguo akegũtha mũrengetinĩ arĩũkĩra thaa 7 rĩu ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndũrateithia bũrũri tondũ rĩu agĩkoma mathaa marĩkũ ũtukũ nĩguo wa gũkomwo ti mũthenya no ũkorirwo wĩ wacimani rĩu wacimani tondũ mũhaka tũkĩmũhe time yake ya gũkoma koguo tũrore ningĩ tutikae kuoya ningĩ mathaa matarĩ ma gũkoma twarithie ũhoro wa mathaa 7-8 angĩkorwo we ũrakoma mathaa 12 rĩ ũgagĩtonga rĩ ũgakĩgĩa mbeca rĩ na rĩu macio nĩ mathaa ma kũruta wĩra na rĩu rĩ tũrute wĩra rĩrĩa twĩya tondũ rĩrĩa wakinya mĩaka ĩngĩ na kũu 70-80 although no makĩrutaga wĩra ndũgũkorwo wĩna energy ta ĩno ya mĩaka 40 ĩno ya mĩaka 30 ĩno ya mĩaka 50 koguo eke tũrute wĩra kahinda karĩa twagĩrĩire tũtige kuoya gũkoma mũno na andũ aya nini rĩngĩ nĩ marenda gũkoma ona magakĩria ona he handũ ndonete gakatuni gakauga atĩrĩrĩ atĩ nyitithanagia breakfast na lunch ũguo nĩ kuga ciothe breakfast na lunch ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ ona ndarokĩra okĩrire thaa 7 atĩ nĩgetha asave rĩu arasave kĩ
ati arasave ndanarĩa breakfast atinyitithania na ranji no menye haha he mathaa maingĩ ate agĩrĩire gũkorwo akĩruta wĩra akũrehe kanyamũ karĩa angĩkĩrĩa ona breakfast ĩyo koguo tũrore toro ũyũ naguo once in a while mũndũ no extend gũkoma no nguga ti o mũthenya kwĩna ka holiday hita karĩa karari kwĩra kwĩna mũndũ ũrakomire arongerera mathaa no egetige gũtuĩka ona nĩ ũgũta gũikaraga atĩ mũtumia tondũ ndũrutaga wĩra na gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo akiuga atĩ ndarutaga wĩra tondũ na nyũmba ĩyo ĩkoragwo na wĩra mũingĩ mũno no ũtwĩre atĩrĩrĩ gatĩ gũtirĩ wĩra no tuoka gwaku songe umĩte kuma mũrango-inĩ nginya gate-inĩ no ũrauga atĩ mawĩra nĩ makire koguo andũ matige kuga nĩ magire mawĩra kawĩra kau wĩnako kũu mũciĩ-rĩ tamba ũrute na hingo ĩyo ũraruta kawĩra gaka-rĩ tondũ tũraria ũhoro wa meciria maitũ-rĩ meciria maku nĩ ma relax no watiga kwanjia gwĩciria maũndũ moru twarĩria ũhoro wĩgiĩ gwĩciria nĩ wauga hau ũkĩrĩkĩrĩria gwĩciria meciria moru na gĩthũngũ tugaga negative thoughts tũbatiĩ gũkorwo tũgĩciria maũndũ mega hihi no kũhote gũkorwo ĩrĩ one of the ways ya self care ya gũkorwo tũkĩrora atĩ tũtireciria maũndũ moru ta ile ndila ikuingiana gwĩciria ũrĩa ndirĩ mũthaka na maũndũ ta macio rĩu ndirĩ mbeca rĩu ndibatiĩ gũkorwo ngĩka maũndũ ta maya hihi self care na gũkorwo atĩ ũgĩciria positive thoughts nĩ gũtwaranaga nĩguo ũhoro wa meciria ũrĩa ũreciria gũtwaranaga mũno na ũgima mwega wa meciria maku njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe ũreciria ũgwĩka mũtugo kana ũrĩa ũkwarĩria andũ tondũ no mũhaka twĩ social beings ndũrĩ wiki wĩna andũ arĩa mũikaranagia nao wĩna andũ a itũra wĩna andũ a kanitha koguo ũrĩa waragĩria andũ-rĩ mũno nĩ ũrĩa ũreciria kĩũndũ kĩrĩa ũrurumũkaga ũguo ũkaruta nĩ kwĩ andũ nginya maragia kĩũndũ ũkarigwo nĩwe waria ũguo nĩ kuga ũreciria meciria moru ona maũndũ maingĩ ma ũiru nĩ tondũ ũreciria maũndũ moru niĩ njugaga ũiru ũkorwo wĩ positive ũkona ũrĩa-rĩ nĩ arerora wega nĩ arĩaga wega nĩ aratwara gakari kega ũyũ gatigaga gũkorwo wĩna kĩũiru kĩa ngari ĩrĩa yake we ũkahoya atĩrĩrĩ ona arĩ korwo niĩ no ndute wĩra na kĩo ngĩe gakari ta karĩa na arĩ korwo no ndute wĩra na kĩo mbembe ciakwa ihane ta mũndũ ũrĩa ta cia my neighbor ũgũthiĩ ũmũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha mboco ciaku igakorwo cihana wega ũũ nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha mbembe ciaku igaciarana ũũ kana marigũ maku rĩu nona kau nĩ kaũiru kega tondũ ũrageria gwĩka onawe your part no ti kũigua atĩ ũiru atĩ ona ndũrĩ arageria andũ tondũ ũrona ciana ciao nĩ irahĩtũkire ciana ciao nĩ iragĩire degree waku ndarĩ tamaka wĩna ũiru ona gũtirĩ hikwa gakĩgĩa cokia ngatho ona wetwo graduation onokorwo magwaku gũtirĩ kwagĩo graduation gũtirĩ gwekĩrwo wethiĩ onokorwo gwaku gũtirĩ gwekwo hiki tiga kũigua kĩũiru tiga kũigua kĩwaru atĩ tondũ mwana wake nĩ areka hiki kana mwanake wake nĩ areka hiki thiĩ kũu thiĩ wũine o haha ũraina-rĩ ũkaririkanagia Ngai ona niĩ gwakwa-rĩ no nyende ona andũ meke atĩa moke maine ũũ koguo tũtige kũigĩaga kĩũiru gĩa kũigua ũru andũ arĩa twĩ nao our neighbors arĩa tũtarainie nao makĩona maũndũ mega tondũ rĩrĩa wakenerera mũndũ onawe mũthenya ũmwe nĩ magũka magũkenerere ndiĩ kana wĩna ciugo cia mũico thengiũ mũno wĩroreri njuge tũrore meciria maitũ na kĩrĩa twĩciragia na njuge we wĩna njukumu ya kwĩrora we mwenyewe kwĩ maũndũ ũtegwĩkĩrwo nĩ mũndũ we nĩwe ũkũrora meciria maku rĩ wĩciragia atĩa nĩkĩ gĩkĩ ũtindaga ũgĩciria tũmenye andũ aya maracommit suicide marathiĩ makeruta muoyo mareka maũndũ maya tondũ matirarora meciria mao o harĩa stress yaingĩrĩra-rĩ mũndũ ndararora meciria make ona angĩkorwo nĩ agĩa mũrimũ wa meciria-rĩ ndarathiĩ hihi kwĩ ndagĩtarĩ na tugaga mũndũ ambe gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa kawaida nĩwe metagwo general practitioner ũmũhe thĩna waku na nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ thĩna ũyũ-rĩ nĩ mũrimũ wa meciria kana no stress no kaũndũ ũkwarĩrio kanini kana ũnyue ndawa cia gũkoma nĩgetha ũhone njuge atĩrĩrĩ we wĩna njukumu mwĩroreri wa kũrora meciria maku nĩgetha maikare me mega maikare me positive na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũikara wega mĩciĩ-inĩ itũ na bũrũri witũ gũikare na thayũ nĩma kwĩna ng'aragu no tondũ tũrĩ o kuo-rĩ no tũrona kĩndũ gĩa kũrĩa-rĩ reke tũtuĩke andũ a gũcokia ngatho